Nĩ muthenya ũgwetereirwo na njĩra nene maitho mothe marorereirio igoti rĩa ciana kuria mũrutwo ũyũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo ambĩrĩirie mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi egũkinyĩtio. Mwena wa thitango kũhĩtũkĩra wakiri Alois Kemo okwendekithagia mũrutwo ũyũ ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 10 ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere oro ũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ mũrutwo ũyũ angĩrekererio no egere ngero. Whether the subject could be admitted to a bail pending the investigations and subject to the conditions that this court would be able to level in terms of reporting orders as and when and which officer would be seen. This can be confirmed by the investigation that it has been cooperative since the 2nd to yesterday. Thutha wa miena yerĩ kwĩyaria mbere ya igoti, itua rĩa mũcirithania nĩ atĩ mũrutwo ũyũ ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo ũthuthuria ũrĩkĩrĩre na hau nĩho gũkamenyeka wega thitango iria imũgũmĩire. The police have the capacity to marshal all their resources and capacity and ability to bring to book those who may have been involved in this, and therefore doing the best I can, I allow 7 days in custody, upon which the application for bail can be considered. Maafitha a borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria kuria mayũkĩtie mũtambo wa laptop, thimũ na raini ĩrĩa ĩrandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa nyina wa mũrutwo ũyũ iria irarĩ nyũmba-inĩ yake ya toro mũciĩ kwao. Thutha wa gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na thitango cia gũkorwo nĩwe wacũngĩrĩirie mwaki ũrĩa wacinire nyũmba ya toro thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 9, rĩu mũrutwo ũrĩa ũrekũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ egũkorwo agĩikara moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa thikũ 7 nginyagia ũthuthuria ũrĩke nĩguo ikinya rĩu rĩngĩ rĩcokere ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandura.